Na rĩrĩa maingĩrire mũtitũ gũgĩtuĩka nĩ makorwo nĩ Alshababu. Amwe ao makĩnyitwo, nao makĩũra marĩ erĩ. Ũmwe wao nĩ aumĩrire, nowe ndaumĩrire. Rĩrĩa twakinyagĩra ũhoro ũcio, nĩ maugire, arĩa marĩ kuo nĩ maugire atĩ o nĩ maiguire mĩcinga yarathũkio. Arĩa marĩ mamakorire nĩ moire waiting card yake ya kĩbandĩ, na makiuga nĩ mamũraga. Makiuga mamũraga to kũrĩ lugha njũru ahũthĩrire, nĩ tondũ we orio ũhoro wa ndini yake augire nĩ mũkristo. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tũkoretwo tũgĩthĩnĩka ona tũgĩtangĩka mũno tũkĩmũcaria. Mũrũ wa maitũ na mũriũ nĩ moire ikinya tũgĩcangana mbia nginya andũ a itũra nĩo matũteithĩrĩirie nĩgetha tuone mbia ciao cia gũthiĩ nginya Lamu. Mathiĩ na kũu matirĩ ũndũ mega monire ona rĩu matirĩ marona riboti njega tondũ mationire mũrũ wa maitũ. Twakĩnyita riboti ndarokire o gũthiĩ ngĩkĩingĩra kũrĩa kwa DCI ya Hindi. Nĩ twakĩmoragia ndagakorwo akĩrathirwo akĩũrĩra na kũu rĩngĩ akĩaga no gũkinya handũ agĩthiĩ kurĩra na kũu kana akĩhĩtia njĩra kana makĩũra no agĩtũire o mũtitũ o ũcio. Tũkĩrĩ na ihoru inene nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrũ wa maitũ tũtirĩ tũramuona na maitho ona kana kũigua thutha ũcio hatirĩ riboti ĩtũkinyĩire. Ona nĩ ũndũ tũkĩte itũra rĩrĩ ona nginya ngoro citũ ikaigua ikaremwo nginya nĩ kwĩyũmĩrĩria tondũ kwĩna ciana icio inyanya na ciana icio ina ruo rũnene mũno na thĩna mũnene mũno ũtangĩhota gwĩka tondũ rũcinĩ rũcinĩ nĩ mena ihoru mena kĩeha makĩenda kũmenya ma ya ithe wao. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa twanyitire riboti rĩu nĩ wiki 3 irathira. Tũkoretwo tũgĩthĩnĩka mũno makĩria nĩ tondũ gwake nĩ tũratangĩka na tũkarigwo tũgwĩka atĩa, nĩ tondũ ona ciana ciake irakinyĩte handũ ikarega nginya gũthiĩ cukuru. Nĩ makoretwo makĩnjũria ciũria nyingĩ na niĩ ngaga anja, tondũ nĩ manjũragia nĩ atĩa gwathire baba wao akĩaga. Rĩu ithuĩ rĩ nĩ tũkinyĩte mũico tũrĩ andũ a nyũmba tondũ tũgeretie nĩ ũũ na ũũ ona magĩcoka rĩrĩa maracokire gũkũ no andũ tũramahoire marahotha mũhothi nĩgetha macoke nginya gũkũ. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka ona ũhoro wa matigiti atĩ magũcoka ningĩ oro kũmũcaria rĩngĩ. Andũ nĩ makinyĩte nginya ta kũrigwo nĩ atĩa nĩ tondũ o mũndũ oka oragia riboti rĩ nĩ yũkĩte? Aca. Nawe Kindiki nĩ tũgũkũhoya wĩ mũnene witũ nĩgetha ũtuĩke wa kũnyita ũndũ ũyũ ũteithĩrĩrie arĩa othe mena mathĩna ta maya nĩ tondũ nĩ tũĩ to gũkũ nĩ kũrĩ aingĩ mahutĩtio nĩ ũndũ ũcio kũu mũtitũ ũcio na makagĩa andũ ao kũũra na makaga na magatuĩka a gũtonyerera. Rĩu mũtitũ ũcio ũratuĩka nĩ mũnene mũno na kũrĩa atigirwo na kũrĩa moneire thĩna kũu no tũrie thirikari ĩingĩrĩre nĩgetha yethere bamĩrĩ ĩno na itũra rĩrĩ rĩ rĩothe to rĩna ihoru rĩmethere.